Nyamukira kuma guku igoti-inĩ rĩa Limuru kuria kwa ihinda ritathiite muno uria niwe murugamiriri munene wa maundu ma kiuteti kiama-inĩ kia DCP Stanley Kimure akorwo arekererio ni igoti ria guku Limuru na kuheo bondi ya ciringi 100,000 athitangitwo na gukorwo na indo iria ibati gukorwo iri cia thirikari iria ni hamwe na gukorwo ati ni ari na rithathi na undu umwe na kana mitungi kana gukorwo na cylinder cia tear gas thiini wa muhuko wake. Stanley aikirio ngono ari barabara-inĩ akiuma mitha-inĩ ya mathiko ma uria wari mũmbunge wa Orokarau na agikorwo akiagagio na kwagwo kwa ihinda nginyagia hindi ria arakorirwo akirutwo igoti-inĩ ria Isinya na igoti ria Isinya gukorwo rikieherania na kuga oke athitangirwo hakuhi na kuria kana kuria akorirwo agikirio ngono. Ne rugamirirwo ni mawakiri matiganite aria tukiaria nao makorwo makiuga ũ. So for pre-trial 7th of May hearing 9th of July court number 3, that is this court, the bond is set at Kenya shillings 200,000 with a similar surety or a cash bail of 100,000 Kenya shillings. Abducto aratwarwo na kuria Kajiado for the last 2 weeks ndari arona thayo umuthi niguo twacira na mawakiri maingi muno na reke njuge DCP na mawakiri maingi muno hena wathuta nie wakiri Phyllis ona angi moima guku nginya Ndegwa Njiro na nikio twatinda guku kumaira tuone ati Stanley he has been released na turera thirikari itige kuhuthira machinery ya thirikari kuhinyiriria opposition tondu tutingitikira na Kenya matigwitikira na tukakihoya igoti mareke magoti mao mahuthirwo in the right way not kuhuthirwo kuhurana bara cia kisiasa. No nginya thirikari icokie urugari na thi nerore wega oko ni siasa ohoro wa siasa uthakirwo kiwanjini gia siasa ohoro wa justice no ohoro wa magoti wigwo kando nayo judiciary ndigetikire gwitikira kuingirio haro-ini ya gisiasa toguo tuona umuthi mundu anyitwo ndakarorwo ni muteti kana ni mutongoria wa kiama totari mundu ta Stanley ni mutongoria wa kiama kia DCP mahitia macio thitangiirwo aheo bill kuringana na uria kwagirire mahitia ma muthemba tocio uguo onayo judiciary na ninguria Chief Justice Martha Koome ere andu ake cira warorwo woneka wina gisiasa thiini waguo ona magistrates na judges maka urora na njira yagirire matika treat andu acio tari andu special ati maheo cash bill nene kana bodi nene kana makahingirwo uria tuonaga kahawa andu makihingirwo thiku 14 asha reke igoti rirute wira waguo na wana siasa no mathi na mbere na siasa ciao uria kwagirire otherwise wathio ni tuguthukia bururi witu ti tondu ona turi guku no uraigwo kirwo ukagweterwo ritwa ria mundu fulani ukerwo ucio mukoragwo nake ukorwo na nie ndingigukana angikorwo ni ngui no ndingikuigirira kwina list ndira suspect kwina list ya andu aria megukorwo magithima makigeragia ku intimidatewo na kugeria kuhuriririo maundu matekikite na no ndimere wona wanyitwo akorwo tutigukorwo tuonanite tondu ndikiwe ni ari ku list ndikimionete ndukae gwitikira guthi kuigirira Rigathi wa Gachagua kana John Methu kana any other person agikorwo ni uramenya ngoro yaku uri urerwo uge ni wa maheni. Yes. Atongoria a kiama giki hamwe na mawakiri maya marakorwo makiuria thirikari kwaga kuhuthira icoka ciayo cia kuhuthira honge iria iri rungu rwa thirikari ino niguo gukorwo makiguoyohia arumiriri kana andu aria matarakorwo makiaria rwario rwa thirikari na niguo makorwo makiheo wiyathi wa kuyaria oro undu umwe na kuga maundu maria marahinyiriria a Kenya rungu rwa kiama kana ngwataniro ya uregani guku bururi-ini handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni igoti-inĩ rĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.